Ino nĩyo mbica ĩrĩa ĩgũtũngaga ũkĩingĩra barabara cia matũra maya ma Cũi na Mbare yakĩo. Mĩtaro ĩno na kwenjeka gũgĩthararia mĩhang'o ya ũthii hamwe na gũcũngĩrĩria hathara nene kũrĩ arĩmi amu aingĩ ao matihotaga kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ. Tũnganaga na mathĩna ma barabara ngari gũkwama. Ta rĩu ĩno njĩra nĩ ũrona ĩna mahiga. Njĩra ĩno harĩa wĩ handũ haha rũgongo ĩngĩgĩa mahiga ndũngĩambata na ndũngĩikũrũka. Kũringana na aikari arĩa aingĩ ao nĩ arĩmi, kwĩhaga makĩria hĩndĩ ya mbura, kuona ona matihotaga kumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ nĩguo matware thoko. Rega gũita iria na haha akĩgwa agwa rĩ nĩrĩgũrĩtigara. Mũthenya wa iyo nyumĩte na gũkũ Kanjama ngiuma gũtwara mbembe cia mũtumia mũkũrũ Gĩthĩi. Nĩndagũithirie mũtu nyumĩte Gĩthĩi na harĩa ũguo handũ hetagwo Mbare yakĩo handũ hena mĩtaro mĩũru hau waikũrũka hau wa Ngũrwe. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũkinya mũthia thutha wa mũmbunge wa gũkũ Edwin Mũgo kũrugũria waki wa barabara ĩno ya kilomita 7 ĩrĩa yumĩte mũgumo-inĩ ĩgatuĩkania Cũi nginya Kanjahĩ. No arugũrĩtie ĩngĩ ya Mbare yakĩo ĩrĩa ĩgerete Gacuha kora nginya Gatitũ na nĩ ya ũraihu wa kilomita 8. We have another 30 kilometers, kilomita 30 turaka gũkũ Gĩtugĩ tondũ nĩ hotete kũringaringa mĩrango kũrĩa Nairobi kathirũga maobici ngahota kuona milioni 250 ma gwaka barabara cia Maramu tondũ ndamerĩire by 2027 gũkinya gĩthurano kĩu kĩngĩ tũkũhakikisha mabarabara mothe ma gũkũ mathio nginya Mĩbuteti nĩ ĩragereka na ti gũkũ Gĩtugĩ peke yake ona kũrĩa Kĩru ona kũrĩa Kamacari. Aikari maugĩte gwakwo gwa barabara ici gũgũkorwo kũrĩ na ũteithio mũnene. Mũmbunge ti Mũgo akĩranĩra gũthiĩ na mbere gwaka barabara ici matũra-inĩ mangĩ. Ũguo tũkenete mũno nĩ Edwin Mũgo nĩ atũririkanĩte na tũkauga Ngai amũrathime na amũkĩrie ikĩro nyingĩ makĩria. Nĩ ndĩrakena mũno tondũ thĩinĩ wa Gacuha no tũtirĩ tuona mũheci mwata ũyũ. Ũtuĩka atĩ nĩ auma nginya kũrĩa arauma thĩinĩ wa Gacuha. Tũtũrĩte tũtiganĩirio, tũtũrĩte tũrĩrĩte, tũtirĩ mũndũ agũtũiguĩra tha. Mũhoro wa ũrĩmi gũkũ nĩguo tũrĩaga tondũ kũndũ gũkũ kahũa na njĩra nene mũno nĩko tũkũragia. Kũndũ gũkũ nĩ tũkũragia avocado, kũndũ gũkũ nĩ tũkũragia marenge na indo ta marigũ na njĩra nene mũno na nĩ ibataraga mũno kumĩrio nacio daily on a daily basis kuma thaa 11 ngari cia iria nĩ ithiũrũrũkaga gũkũ ta ndĩri ta 4 iria cikoragwo cikĩũngania iria thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na ona hwaĩ-inĩ nĩ gũrĩ round 2 ya kuoya iria na barabara cingĩkorwo cirĩ njega ũhoro ũcio nĩ gũkinyanĩra wega na aikaria gũkũ agũkũ Cũi barabara ĩno nĩ yanyu, barabara ĩno ti ya Mũgo. Nĩ nyuĩ mũhũthagĩra mũkĩendia iria, mũkĩendia kahũa, ona mũgĩthiĩ cukuru, mũgĩthiĩ makanitha, ona mũkĩruta mawĩra marĩa mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.